Na nĩ ciũria citarĩ nditũ, nĩ ciũria hũthũ na wagĩcokia ũgakĩona nĩ ũrakĩheo nginya data kana data bundle nĩ orĩo ciaingĩra thimũ-inĩ yaku na njĩra ĩyo ũgakĩgunĩka. Na rĩu maũndũ maya magũkinyĩire nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wa ũrĩa ũthondeketwo gatagatĩ ka endia a indo mwanya mwanya, matuka manene manene ta ma supermarket, oro ũndũ ũmwe na athondeki a indo citiganĩte. Na rĩu wakĩgũra kĩndũ ũgakĩheo code ya Kameme FM o hau hau ũgatugwo na kĩndũ gĩtagwo data bundles. Wona wa download Stahithi app bundles nĩ na kĩrĩ mũndũ ũtakĩendete kĩndũ tũraranĩria Faith Ng'ethe kuma kũrĩa na ndereti nĩ ya kwenda kũmenya ũrĩa haro ya ungumania ĩkinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Faith, president nĩ erĩgĩte kwanĩrĩra atĩ nĩ gũgũthondekwo kamĩtĩ na nĩ njũĩ cira ũcio wĩ igoti-inĩ. No tũtigũkĩarĩrĩria kĩrĩa gĩtũmĩte ũtwarwo igoti-inĩ. No nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ, kamĩtĩ ĩno president augire ĩthondekwo rĩ, wa mbere, inyuĩ mwĩ ta EACC mwamĩamũkĩrire atĩa mwĩ ta rũhonge rũrĩa rwĩhokeirwo kũhũrana na ungumania? Reke twambe tũrore gĩtũmi gĩa kamĩtĩ ĩno gũthondekwo. Na gĩtũmi gĩa kamĩtĩ ĩno gũthondekwo nĩ kuona ũrĩa agencies mwanya mwanya cia law enforcement ingĩnyitanĩra nĩguo ihũrane na ungumania. Na ũnyitanĩri ũcio ũkoragwo wĩ wa ĩtagwo cooperation and collaboration, tondũ ithuothe twĩna strengths different. Yeah. Rĩu EACC nĩ ĩkoretwo, ona kamĩtĩ ĩno ĩtarĩ thondeke, ĩkoretwo ĩkĩnyitanĩra na andũ na agencies different in kĩrĩa ĩkũhũrana na ungumania. Na nĩ ndakorwo ndagweta ngauga atĩrĩrĩ, ta rĩu NIS ĩrĩa ĩ bũrũri wothe, rĩmwe nĩ matũheaga intelligence kana tũkama assign, tũkamera atĩ nĩ tũrenda kũmenya ũna na ũna wĩgiĩ kaunti na magakorwo magĩtũhe information ĩyo. KRA rĩmwe nĩ tũkoragwo na information ya mũndũ mũna ena accumulate indo cigana ũna iria tũrona itiganaine na kĩ na mbeca iria akoretwo akĩona. Tũkera KRA atĩrĩrĩ, ta rorai kana mũndũ ũyũ nĩ arĩhagĩra, nĩ arĩhĩte tax, arĩhĩte tax cia mbeca cigana for the last maybe 5 years or within a certain period, na magakorwo magĩtũhe information ĩyo. Na angĩkorwo ndarĩhĩte tax naĩ, makamwĩta nao nĩguo meke atĩa, arĩhe tax. Nayo KRA no ĩkorwo ĩgĩthuthuria mũndũ, magatwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ tũrona mbeca ici ndareka atĩa, ndarahota kweretha ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ office ta Director of Public Prosecution, we are joined at the hip, tondũ twarĩkia macira, twarĩkia gũthuthuria witũ, tũtwaraga bairo kwa DPP nĩguo matware igoti-inĩ, tondũ ithuĩ tũtirĩ na powers cia kĩ cia gwĩka prosecution. Koguo nĩ tũrutithanagia wĩra very closely, including reviewing of the files, nĩguo tũmenye atĩ bairo ĩrĩa tũratwara mbere nĩ nginyanĩru. Mũndũ ta Attorney General nĩwe ũhĩtũkagia macira, nĩ wamenya nĩwe mũtari wa thirikari kĩwatho. Rĩu nĩwe ũhĩtũkagia macira. Rĩu tũngĩkorwo nĩ tũrenda cira ũhĩtũku, I mean watho ũhĩtũkio, ta rĩu kwĩna Anti-Corruption Amendment Bill 2025, nĩ tũrutithanagia wĩra na Attorney General very closely na tũgakorwo tũkĩrora ũrĩa macira megwĩka atĩa, I mean mawatho mekũhĩtũkio. Na tigo na in addition to that, tũngĩenda evidence kuma na nja, gwĩ kĩndũ twĩtaga mutual legal assistance, na kũringana na watho wa thĩ yothe, offices cia Attorney General mabũrũri marĩa mangĩ nĩcio ikoragwo igĩkorwo igĩ transmit, tũgeragia kũu Kana nĩ DCI, kana nĩ EACC, tũgĩtia ta rĩu akorwo nĩ twenda evidence UK, no mũhaka request itũ ĩthiĩ through AG nĩguo atũmĩre AG wa mwena ũrĩa ũngĩ, nake AG aneane kwa investigators a mwena ũcio, ma investigate, mamũtũmĩre, ĩcoke ũguo nĩguo rĩu ĩcoke gũtũkinyĩra. Koguo agencies ici ciothe tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra nao, no rĩu kũringana ndiũĩ, ndingĩhota gũthoma mind ya mũnene wa bũrũri, no korwo arethaga njĩra more structured ya gũkorwo twĩkĩ atĩ no tũikare rĩu metha ĩmwe, ĩ tondũ ici ingĩ nĩ ũgatũma marũa magathiĩ, no tũikare metha ĩmwe twĩrane atĩrĩ, cira ũyũ rĩ, we ũkũrehe gĩkĩ, nawe ũrehe gĩkĩ, nawe ũrehe gĩkĩ, na nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere na cira ũyũ. Koguo niĩ o as EACC tũtirona atĩ ũndũ mwerũ ũkĩte, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra na andũ na mahonge mwanya mwanya, na ona tũkĩrora nginya rĩngĩ parliament rĩ na treasury rĩ, nĩwamenya ithuĩ tũhũthagĩra mbeca cia tũheagwo mbeca nĩ exchequer, twarokĩtagĩrwo mbeca o ũrĩa honge iria ingĩ cia thirikari iralokĩtagĩrwo, na nĩ tũthiaga tũkauga tũraruta wĩra ũyũ na ũyũ na tũkaheo mbeca. Koguo much as we are an independent commission, we are still and they are independent offices, ĩyo na DPP na Attorney General na arĩa angĩ, they are independent offices, but we are interdependent. No mũhaka tũkorwo ũyũ ũyũ akanyitĩrĩra haha na ũyũ ũngĩ akanyitĩrĩra haha, but our core mandate ya ũthuthuria ndĩingagĩrĩrwo nĩ mũndũ o wothe. Our core mandate, akorwo nĩ investigation into corruption and economic crimes and unethical conduct, ndĩingagĩrĩrwo the core mandate, but facilitatively we are able to use other agencies. Ta rĩu ona ũngĩkora nĩ Financial Reporting Center, tũngĩenda kũmenya akaunti yaku ĩhana atĩa, acio nĩo mena access, tondũ ona nĩ mareceivaga suspicious transaction reports kuma kwĩ bengi, tũkerwo Kimani ira araiga mirioni 900, I mean 999,000 iyo mũthenya ũcio ũngĩ. These are suspicious transactions. Rorai mũmenye nĩ atĩa kũrathiĩ na kĩ na mbere. Koguo ũrutithania wa wĩra wa honge mwanya mwanya ndũngĩranjĩrĩirie atĩ tondũ president nĩ athondeka kamĩtĩ, nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na ndũ interfereaga na any independence of any of the independent offices. Na angĩkorwo hihi nĩ kũra wĩra ũcio no ũragĩthiaga na mbere, mĩario gatagatĩ ka honge itiganĩte rĩ, then nĩ kũrarĩ na purpose ya gũgĩthondeka kamĩtĩ ta ĩyo? Rĩmwe no ũkorwo hihi ndĩrauga ndingĩhota gũthoma mind yake, no rĩu ũndũ ũrĩa a structured way or approach of doing things na kũhota kũ express maybe intention yake ya kuona atĩ biũ biũ andũ aya rĩ he kaũndũ kamohithanĩtie, ta ũrĩa tũngiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo reke hũthĩre ũhoro wa ũhiki, nĩ mũikaranĩtie mũthuri na mũtumia na mũgaikarania mĩaka mĩingĩ, rĩu no ũrie atĩrĩrĩ, he bata wa gũgĩka ũhiki na nĩ mũgĩikaranĩtie na rĩngĩ mwĩna ciana na kĩ, no nĩ twendaga, maybe nĩ arendaga ũndũ ũkorwo wĩ in a way Nĩ a kwerũhia. structured, yeah, a structured way of doing things. Then that begs the question ya spirit ya gatiba ĩgĩthondekwo rĩ, EACC yarĩ ĩkorwo ĩ independent, ODPP, DCI na honge icio ingĩ ciothe cigwetetwo, KRA na icio ingĩ, tũtira interfere na ũrĩa gatiba ya yathondekete. Reke njuge hatirĩ na interference, tondũ actually ona he macira matwarĩtwo igoti-inĩ magathiĩ all the way to Supreme Court, ũhoro wa independence ya EACC in particular, na Supreme Court ĩgatua atĩrĩrĩ, atĩ independence does not mean there is no interdependence between the various EACC and other agencies. Na ũrĩa ndĩrauga nĩ there is the substantive mandate, but there is also the facilitative aspect of it, na no mũhaka tũtingĩ operate in isolation. Tondũ ti ithuĩ tũra regulate mabengi. Our intelligence department is so small, tũtingĩhota gũkinya mashinani all over. Rĩu tũtingĩhota kũrũgama ithuothe, I mean ithuĩ as EACC, as an island, tuge nĩ tũkũhota kũruta wĩra ũyũ. Nĩ tũkwenda kuona ũrĩa tũngĩteithĩrĩrio, facilitative, not substantive. Koguo mandate itũ gũtirĩ hĩndĩ ĩtuĩkĩte interfered with nĩ ũndũ wa kũ receive information from the other agencies at all. Tondũ ndona ta tũrageria gũthoma meciria ma president, nĩ atĩ areciragia hihi agĩthondeka kamĩtĩ ĩno. Waya gwĩciria hihi nĩ kũrora arorete ũguo akona EACC ta ĩremereirwo nĩ haro ĩno ya ungumania, rĩu akona rĩu arehe reinforcement? Aca, EACC ndĩremereirwo na ndigwĩciria ũguo nĩguo aronete. Ũrĩa aronete rĩ, nĩ kuona atĩ andũ aya mangĩikara metha ĩmwe rĩ, makoya cira ũyũ makaũtwarithia makinya haha kana kĩrĩ, it will be much more efficient. No ti atĩ EACC nĩ ĩremereirwo nĩ kũruta wĩra wayo, na ti atĩ andũ aya angĩ mararehwo maroka kũruta the core mandate ya EACC. They are not coming to investigate corruption na economic crimes. Matiroka kũ investigate. No tuo, kwĩragwo kamũingĩ koyanagĩra ndĩrĩ. Ndĩrĩ ĩno ya anti ya corruption rĩ, tũkũmĩoyanĩra atĩa nĩguo tuone atĩ nĩ eka atĩa, nĩ twakinyĩrĩria ũrĩa katiba yendaga tũkorwo twĩ a country ĩna ũigĩrĩrĩku in terms of ethics, ĩrahũrana na ungumania, ĩrathiĩ na mbere na gũkũra, ĩ tondũ gũtirĩ na ungumania, na nĩ tũĩ ungumania nĩ ũcokagia bũrũri na thutha. Rĩu nĩ tuone ũrĩa tũngĩhanyũkia, ĩ tũngĩ progress in a more efficient and maybe faster way, tuone ũrĩa tũkũhota kũhũrana na nyamũ ĩno ĩgwĩtwo ungumania. Reke tũmũrĩke ũndũ ũngĩ oro igĩmainie na wĩra ũrĩa hihi mũrakĩruta. President William Ruto mũthenya wa ira akĩaria kũrĩa hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 15 ya gatiba ya bũrũri wa Kenya, araugire atĩ thirikari yake nĩ ĩhotete gũthinga mĩanya yothe ya ungumania. Ndiũĩ kana nĩ ũgwĩtĩkanĩria na ũhoro ũcio kũrĩ from where you sit, mwĩta EACC. Thirikari nĩ nguga nĩ ĩrageria gũthinga mĩanya in this way. One nĩ automation ya government services. Ta rĩu nĩ kũrarehirwo process or system ĩretwo e-government procurement. Ona ũrĩa atĩ tender, akorwo nĩ tender process, nginya kũrehe maratathi, akorwo nĩ kambuni yaku ĩrĩa ĩra bid for that process, it is through the system. Implementation na kũrora ũrĩa monitoring of the ũrĩa project ĩyo ĩrekwo, it is within the system, na marĩhi mothe me within the system. Na tuonaga corruption kaingĩ yũkaga harĩa he one on one interaction. Kũu nĩkuo is most prevalent, harĩa he face to face. No rĩu tũngĩ reduce ĩno face to face, nĩ tũkũ reduce chances cia gwĩka atĩa, cia corruption within the government agencies. The other ũndũ ũrĩa ũngĩ thirikari ĩkĩte nĩ kũhĩtũkia watho ũyũ wa Conflict of Interest Bill, tondũ nĩ tũronete na macira maingĩ marĩa matũkoraga, ũkoraga akorwo nĩ mũndũ wĩ thirikari-inĩ ena kambuni, no kambuni nĩ ya mũtumia, nĩ ya mwarĩ, nĩ ya mũriũ, na nĩo maraheo tender cia thirikari. Rĩu conflict of interest ĩrokire the Conflict of Interest Act ĩrokire gũ criminalize na kũheana penalty ya igũrũ mũno ũngĩkorwo nĩ mũndũ nĩ ara involve. Ĩracoka ĩra criminalize public officers na state officers kũrutithania wĩra na thirikari, yani gũtuĩka nĩo maraheo mawĩra nĩ thirikari. Na the reason is and why it's very important, tondũ niĩ ndĩ ta Faith, nĩ niĩ ndĩramenya EACC ĩrenda gwĩka ũndũ mũna nona nona nona. Rĩu ngamenya atĩrĩ, nĩ ngũiga andũ akwa kĩ harĩa nĩguo ũndũ ũyũ watua gwĩkwo rĩ, mawoe. No rĩu rĩ, he mũndũ ũngĩ na nja ta Kĩmani wa Ngũnjiri, onake angĩhota kũruta wĩra ũcio. No ndanona kamweke kau ga kũruta wĩra ũcio, tondũ niĩ ngĩhũthĩra insider information nĩ ndĩrahota kwĩhe advantage kana benefit, na tondũ no niĩ ndĩrerora kana wĩra ũcio nĩ mũrute, nona ndingĩhota kũrora gũkinyithĩrĩria ngamenya akorwo nĩ ta bara ta ĩyo nĩ yakwo kũringana na standards iria ciagĩrĩire, ĩ tondũ ndĩna interest. Ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ. Ũndũ wa gatatũ thirikari ĩreka nĩ atĩ ungumania tene ndwaragĩrĩrio, no rĩu ona mũnene wa bũrũri nĩ aroka akauga atĩrĩrĩ, handũ hana nĩ mwagĩrĩirwo mũrore, handũ hana nĩ mwagĩrĩirwo mũrore. Na nĩ wamenya thia ĩthũraga kugĩrĩrio, eh? Yaugĩrĩrio nĩ gwĩka atĩa? Yathũra mũmĩanĩrĩri. Ĩthũraga mũmĩanĩrĩri. Rĩu yanĩrĩrwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ĩkwĩhitha kana nĩ ĩgũkiumĩra mũgũnda akorwo yuma mũgũnda ĩkĩrĩa. Rĩu nĩ kũroneka hena ũndũ thirikari ĩrenda ũthiĩ na mbere, na nĩ ĩgeretie gwĩkĩra mikakati ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo tuone ũrĩa tũngĩhũrana na ungumania kana kũnyihia opportunities kũrĩa ungumania ũngĩthiĩ na mbere. Gatagatĩ ka 1 na 10 rĩ, ũngĩheo ũngiuga thirikari ĩkinyĩtie nginya ha hoka nĩ kũhũtana na ungumania? Reke njuge tũrĩ o haraihu. Ingĩhe 6 rĩ, tũrĩ o haraihu tondũ tũrarora harĩa tumĩte. Kĩmani, tũtirarora atĩ ũmũthĩ kĩrĩa tũrarora, harĩa tumĩte, tumĩte ha. Twarora macira ũrĩa ona tũngĩkiuga baseline ĩgũkorwo ĩ harĩa twanjĩrĩirie na katiba ĩno mĩaka 15 mĩthiru rĩ, nĩ ha twarĩ na nĩ ha tũkinyĩte rĩu. Institutions nĩ irĩkũ ihetwo watho, ihetwo ũigĩrĩrĩki? Nĩ mawatho marĩkũ mahĩtũkĩtio? When tũraria ũhoro wa funding, nĩ maraheo mbeca iria ciagĩrĩire nĩ thirikari nĩguo marute wĩra ũcio? Rĩu tũkĩrora makinya marĩa tũkinyũkĩtie rĩ, nĩ tũtirĩ harĩa twarĩ. Yeah. Reke njoke harĩ gĩtũmi kĩmwe kĩa iria wauga atĩ nĩ citeithĩrĩirie thirikari gũthinga mĩanya, na president no agĩkoretwo akiuga ũguo, nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩtambo, ũhũthĩri wa mĩtambo motungata-inĩ matiganĩte. No nĩ gũkoretwo kwĩna riboti, na nĩ ũgũtwĩra hihi kana riboti icio mũkĩrĩ nacio, no na harĩa mũkinyĩtie ũhoro ũcio, cia atĩ mũtambo wa eCitizen kwĩna mbeca ciungumĩtio kũu, mbeca cirakĩra o ciringi birioni 10. Hau naho tũkuga atĩa? Tondũ ĩyo nĩ mĩtambo, na thirikari ĩrauga nĩ ĩkĩte maũndũ mothe ma gũthinga mĩanya, na thirikari nĩyo yokire ĩkiuga maũndũ mothe na motungata mothe macoke mũtambo-inĩ ũmwe. Hau naho tũkuga atĩa? Ũhoro wa wenjeri wa ũrĩa kũrathiĩ na mbere eCitizen nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, na nĩ ũndũ EACC yoete nĩguo ĩthuthurie ũrĩa mbeca icio ingĩkorwo cia divertirwo ha kana ciorĩire ha. Na hihi nĩ ta cigana ũguo mũrathuthuria? Tũrathiĩ na report ĩrĩa ĩheanĩtwo. Ĩrauga nĩ mbia cigana? It's about over 10 billion nĩguo report ĩyo ĩrauga. No mũhaka no uge nĩ over 10 billion, no twathuthuria tuona evidence itũ ikorwo ciũke igũrũ kana ithiĩ, cithiĩ igũrũ kana ithiĩ thĩ. Koguo mĩtambo rĩ, the good thing ũhoro wa mĩtambo, there is trail. That is the advantage. There is always a trail. No wa approvire, ciathire kũ? O ũrĩa andũ maugaga, internet kana web, it doesn't forget. Na rĩu trail ĩyo nĩ ĩteithagia kũ reduce the, it's a deterrence, tondũ nĩ ũramenya we wa access system ĩyo rĩ, nĩ ĩkonania nĩ ng'ania wa ng'ania wa access ile system ĩyo. Akorwo nĩ mbeca ũrĩa ciathire rĩ, nĩ kuonania nĩ ũrĩa mbeca icio ciekire atĩa, ciathire. Koguo ũyũ nĩ ũndũ ona EACC yoete na nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũrora ũrĩa So far kwĩna suspect arĩa rĩngĩ mũ identified, ona tũtegũtinda tũkĩmagweta atĩ marĩtwa, na nĩ aigana? Reke tũtige gũthiĩ na mbere hau because twahota kũ it's still at the early stages, ĩrĩ o hanene, no tũrathiĩ na mbere na tũtingĩenda kũheana information ĩrĩa ĩgũtũma investigations cituĩke nĩ ciatuĩka disrupted or in any way interfered with. Koguo and that these are very nĩ ũndũ sensitive na twagĩrĩirwo tũreke. Rũhonge rwa investigations rwa EACC rũthiĩ na mbere na rũrĩkie investigations, na thutha ũcio nĩ makaheana riboti kwĩ mũingĩ ũrĩa mona nũ warĩ involved, nĩ mbeca cigana na ciathire kũ, na nĩ makinya marĩkũ maroywo nĩguo mbeca ici ituĩke nĩ ciacoka. Yeah. Alright, tũgũkĩhoka hihi ti ũndũ ũgũgĩikara mũno, no tũrĩ oro hau hegemainie na mĩtambo na hihi kana nĩ ĩkoragwo ĩgĩthondeka mĩanya ũguo ya ungumania. Gũkĩrĩ ona riboti ingĩ cikĩyumĩrĩtie, icio na nĩcio cirakĩrĩa, ngwĩciria ona ngathĩti ya ũmũthĩ ĩna riboti nyingĩ mũno ciĩgĩmainie na ũhoro wa SHA na mbeca iria cingĩkorwo ciarĩhirwo mathibitarĩ, na ũhoro ũcio ti wa ira kana iyo, nĩ mũikarangu kũringana na riboti ũrĩa ciragĩũka. Ndiũĩ kana ũhoro ũcio nĩ mũkinyu EACC. Ĩĩ, ũhoro ũcio nĩ ũtũkinyĩire. Ĩĩ, ũhoro ũcio nĩ ũtũkinyĩire, na ona ũngĩona ona CS akĩaria ũhoro waguo, nĩ ũndũ already ũrathiĩ na mbere investigations, na to EACC theri, ĩ tondũ kwĩ ũndũ kwĩ offense ya fraud, koguo ona honge ingĩ cia ũthuthuria nĩ iratuĩka kĩ involved, ta rĩu ta DCI, NIS na rĩu EACC. Koguo nĩ ũndũ onaguo ũrathiĩ na mbere na kwenjerwo. Na reke ndige kwaria mũno ũhoro ũcio for the time being. Ĩĩ. No rũhonge rwitũ rwa investigations nĩ rũrathiĩ na mbere na kwenjera ũhoro ũcio, kũmenya ũrĩa ũrĩa kũrathiĩ na mbere, nĩguo tuone nĩ institutions kana nĩ andũ arĩkũ culpable, kana nĩ thibitarĩ irĩkũ culpable. One, tũtware ũhoro ũcio kwĩ DPP nĩguo matuĩke charged in court for the criminal offence, na tuone ũrĩa twarĩkia investigations yarĩka, ũrĩa tũngĩcokia mbeca icio ingĩcoka kwĩ mũingĩ. Nĩ ngwĩtĩkanĩria nawe, tũtikũingĩra mũno rĩngĩ tondũ wa investigations, no ũnjĩtĩkĩrie tondũ nĩ kũgwetetwo nginya ithabu rĩa mathibitarĩ marĩa marerĩkana atĩ hihi nĩmo matũmĩirwo mbeca. Riboti ĩno rĩ, mwamĩamũkĩrire rĩ, na ũhoro ũyũ ũngĩkorwo wambĩtie tarĩ ũguo? Riboti ĩyo ndingĩhota kuga specifically rĩrĩa yamũkĩrirwo, ĩ tondũ ndira ndi kũringana na by the time njũkĩte gũkũ ndiahotete gũthiĩ system-inĩ nyone nĩ rĩ riboti ĩyo yamũkĩrirwo, no ũrĩa njũĩ nĩ atĩ rũhonge rwitũ rwa gũthuthuria nĩ rũrathiĩ na mbere na gũthuthuria ũhoro ũcio. Alright, ndĩrenda twarĩrie ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro yanyu na ODPP, ngwatanĩro ya EACC na ODPP. Na reke ngũthomere ũthuthuria mũnini twĩkĩte haha. Gũkinyĩria kiumia gĩthiru rĩ, kũringana na riboti ĩrĩa yakĩheanĩtwo nĩ EACC, bairo 82 nĩ ciatũmĩtwo kwĩ ODPP, ithatũ cia gavana marĩ itĩ-inĩ thaa ici, ũmwe nĩ former governor na erĩ nĩ CS, nĩ CS a tene, former CSs, cigatwarwo cigĩkwo ũthuthuria. Tũtigũkĩenda gũgĩtinda tũgĩtarĩria nĩa kana kuga nĩa. Tũcoke Dithemba ya 2024, ODPP nĩ mamũkĩrire bairo 100 cia atongoria arĩa hihi marakĩkuruhanio na ungumania na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ atongoria makĩrĩ makĩũĩkaine gũkũ bũrũri-inĩ. Harĩ bairo icio ciothe rĩ, nĩ bairo cigana tũngiuga rĩu cirĩkĩtie kũhetũkio nĩ ODPP na cigatwarwo gĩkĩro kĩu kĩngĩ, kwa mũhiano ta ici cia Dithemba 2024, mĩeri 8 thutha ũcio? No nyanjĩrĩrie na kwerethera ũrĩa bairo ithiaga. Rĩu bairo ciatwarwo, ta rĩu ici ciatwarirwo 100 kwa ODPP, nĩ onao nĩ mathiaga mageka evidence review ya evidence, kuona ũira ũrĩa ũrehetwo nĩ ũkũhota gũkinyanĩria cira ũcio igoti-inĩ, tondũ nĩ tũĩ rĩmwe maybe no gũkorwo he kaũndũ marona haha mũngĩka ũna na ũna na ũna rĩ, nĩ mũkuongerera hinya cira ũyũ witũ, na magacokia bairo. Koguo bairo ithiaga ikoragwo i category ithatũ. Ciathiĩ kwa ODPP rĩ, icokaga i category ithatũ. Category ya mbere rĩ, nĩ kuga ũira ũrĩa wĩho rĩ nĩ mũkinyanĩru, reke tũtware bairo ici igoti-inĩ. No. Category ya kerĩ rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, he handũ hana na hana na hana, thiĩi muoe ũira wa ng'ania na muoe ũira wa ng'ania na ng'ania na mũrehe document ici nĩguo tuone cira ũyũ nĩ weka ũrĩa. Icio tũciĩtaga cover points. Rĩu magatũcokeria na magatwĩra nĩ hana na hana, mĩanya ĩno na ĩno na ĩno na ĩno mwĩke atĩa, mũthinge. Ya gatatũ rĩ, he handũ marora bairũ rĩ, nĩ monaga evidence ĩrĩa ĩho rĩ, ndĩngĩkinyanĩra beyond reasonable doubt. Na ti atĩ tondũ EACC ndĩnaruta wĩra, no rĩu tondũ nĩ allegation, wamenya nĩ allegation yarehirwo, allegation ĩyo na kũringana na ũira ũrĩa tuonete rĩ, nĩ ũgũkinyanĩria harĩa. Na rĩmwe nĩ maugaga bairo ĩcokio, magacokia bairo, magatwĩra to recommend administrative action. For instance, tuge nĩ mũndũ wa kambuni kana institution ina nĩ ekĩte ũndũ mũna, tũheane tuge atĩkĩrwo kĩ, the institution ĩtĩke kĩ, disciplinary action. Rĩu bairo ici ciothe, these 100 files, reke tuge 80% of the files already nĩ thiu igoti-inĩ. 80% of the files nĩ thiu igoti-inĩ. Nacio ici 80, nacio icio ingĩ thĩ nĩ icoketio nĩ ũndũ wa maũndũ mwanya mwanya o ta ũrĩa ndakwerethera. Nĩkĩo ngwenda twambe tũnyite hau, bairo ciauma kwa DPP ciacoka gwitũ cicokaga ci bairo cia mũthemba ũrĩkũ. Nacio ci bairo 82 icio nĩ iria rĩu itwarĩtwo kwĩ DPP nĩguo ahote nake gwĩka atĩa, kũrora evidence one kana no tũtwarithie na mbere na ũhoro ũcio. Na nĩ na tũrutithanagia wĩra. Bairo imwe rĩmwe nĩ ikoragwo ci so complex, rĩu rĩmwe ona nĩ tũthiaga tũgatuĩka nĩ tũgũcemania na DPP, tũikaranie gĩikaro kĩmwe, twarĩrĩrie, tuone andũ arĩa tũra charge, evidence against each person, na to make sure atĩ bairo ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ ĩrathiĩ, nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhĩtũka ikĩro iria ciagĩrĩire thĩinĩ wa igoti. EACC nĩ ĩhũthĩkaga nĩ ateti hihi gũ settle political scores? Nguga aca. Gĩtũmi nĩ kĩ? Tondũ tweka ũthuthuria, angĩkorwo ĩto tũtingĩgiria ũke ũriboti, ũgũka ũriboti kĩrĩa we ũraigua nĩ kĩ, nĩ ungumania, kana ũriboti mũndũ ũrĩa ũreciria nĩ involved nĩ ungumania. Na nĩkĩo tũtathiaga direct tũkanjia kũnyita andũ. No mũhaka tũthuthurie tũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ, riboti ĩno ĩrarehirwo rĩ, nĩ nginyanĩru, hena evidence ya kuonania atĩ nĩ atuĩkire involved na ũhoro ũcio. Na nĩho rĩu process itũ ĩkoragwo ĩkĩhota gũthutũkania angĩkorwo ũndũ ũyũ ndwarĩ mũkinyanĩru, rĩngĩ nĩ mũndũ wendaga gũka hihi maybe gũthũkia, ndũngĩmenya motive, no tweka ũthuthuria rĩ, nĩ tũmenyaga ũndũ ũyũ ndwarĩ ke ndwarĩ mũkinyanĩru. Koguo hatirĩ hĩndĩ EACC ĩngĩtuĩka atĩ nĩ ĩrahũthĩka, tondũ no mũhaka ĩthiĩ through process ciothe cia investigations, nginya gwĩta aira moke mauge nĩma nĩ kwahanĩkire ũũ, kwandĩkĩra marũa institutions ingĩ, ĩakorwo nĩ ministry, tũhe document ici na tũhe document ici na tũhe andũ aya moke mandĩkithie statement. Na twakinya hau tũkona rĩngĩ gũtiarĩ kĩ ũndũ ta ũcio, na tũtigũthiĩ na mbere na kĩ na cira ũcio. No ona ũcio tũrauga atĩ gũtirĩ na evidence nginyanĩru rĩ, no mũhaka tũtware kwa DPP bairo ĩyo, nake DPP auge nĩma nĩ twetĩkanĩria na inyuĩ, gũtirĩ na kĩ, gũtirĩ na evidence nginyanĩru. Na rĩu ũkiuga hihi gũtirĩ na kũhũthĩka kĩũteti, either EACC kana ona wabici ya ODPP, na nĩ njũĩ ndũrĩ haha kwarĩrĩria ũhoro wa ODPP, but ta rĩu 2022 rĩrĩa thirikari ĩno yaingĩrire wathani-inĩ, nĩ kwarĩ na macira ma atongoria marĩ kuo, atongoria makĩũĩkaine gũkũ bũrũri-inĩ, na macira macio nĩ magereire moko-inĩ ma EACC na magatwara bairo icio nginya kwĩ ODPP. No thirikari ĩno yaingĩra, macira mamwe ma macio, na tũtirakĩenda gũtua cira kana mũndũ nĩ guilty kana ti guilty, no mamwe ma macira macio magĩtuĩka atĩ gũtirĩ na ũira wa kũigana kuonania hihi ungumania nĩ wekĩtwo kana ihĩtia rĩrĩa mũndũ athitangagĩrwo. Maũndũ ta maya ũguo rĩrĩa maracora mbica ta ĩyo ya andũ aya maingĩra thirikari-inĩ nĩ manyitaga thirikari mbaru, nĩ mehererio macira hau, naho mũthutũkanagia ũteti atĩa? Reke tuge EACC Ikinya rĩayo rĩkinyaga ũthuthuria-inĩ. Nake DPP akoerera hau agatwara ũhoro igoti-inĩ. Na DPP katiba nĩ ĩmũhete hinya thĩinĩ wa article 157 ya the constitution kũ withdraw macira for his own reasons. Na igũrũ rĩa hau to mũhaka oke auge kana atwĩre ithuĩ, he has to exercise his independence atĩ twa withdraw macira nĩ ũndũ wa ũndũ mũna na mũna na mũna. Koguo ndigũthiĩ na mbere na ũrĩa DPP ekire igũrũ rĩa kũ exercise authority yake under article 157 of the constitution. No Tondũ ndĩrona already ndĩrona cira hau ta ũcio EACC namba wa mbere ĩkonekana ta ĩtararuta wĩra wayo, tondũ angĩkorwo bairo ĩyo ĩgerire kwĩ EACC na yathiĩ harĩa ya thũri mwekerĩ kana ndĩkinyanĩirie ikĩro rĩ, hau ndĩraiga EACC mbica-inĩ ya kuonania atĩ ĩtararuta wĩra wayo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ah, reke tuge bairo ĩyo ona mbere ĩthiĩte igoti-inĩ rĩ, nĩ ndakwerethera DPP no mũhaka onake a review evidence, one cira ũyũ atanatwara andũ igoti-inĩ, one cira ũyũ nĩ ũkinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Nĩ Nĩguo ndĩretĩkanĩria nawe, Faith. Nĩ ndanyita ũguo wothe. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yaingĩra, mũtongoria wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, na no ngũthomere macira macio haha. Nĩ harĩ na cira wa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua, cira wa ũrĩa warĩ minister thirikari-inĩ Aisha Jumwa, ma CEO ta Ben Chumo na nginya CS, former CS Mithika Linturi, na tũtiratua cira. No rĩrĩa gũgũtuĩka atĩ macira ta macio mothe nĩ mathiĩ meherio nĩ ODPP rĩ, ũguo nĩ kuga atĩ he wĩra wa EACC? Ah, ndigwĩciria nĩ ĩkoragwo ĩkĩigĩrĩra EACC ratiri-inĩ, tondũ by the time macira maya maratwarwo igoti-inĩ rĩ, already wĩira wĩho mũkinyanĩru wa kũ make sure andũ aya nĩ meka atĩa, nĩ mathitangwo. Na ti EAC, ti EACC theri, ona DPP nĩ etĩkanĩirie nĩguo, tondũ ndatwaraga cira igoti-inĩ atoĩ atĩ there are high chances atĩ cira ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere. Na ndikwenda gũ comment on the gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire a withdraw, gĩtũmi kĩrĩa onire rĩu at that point again evidence ningĩ nĩ yanyiha. Ndikwenda gũ comment. No nĩ Allow ũkĩũĩ. me not Ona okorwo to ũtegũ comment. Allow me, tondũ rĩu ngũkorwo ngĩarĩrĩria ũhoro wa another independent office. Okay. Do you think ICC, EACC, not sorry, EACC nĩ ĩbatiĩ kũheo mahinya ma gũ prosecute? Ngwĩciria as far as macira ma corruption and economic crime is concerned, gũtingĩkorwo kwĩna thĩna maheo hinya wa gũ prosecute. Na ndĩrauga ũguo for this reason: rũhonge rwa KWS, Kenya Wildlife Service, nĩ makoragwo na prosecutors ao a gũ prosecute macira marĩa merĩkainie na indo ici cia nyamũ, akorwo nĩ mĩguongo na kĩ na kĩ. Rũgonge rwa KFS nĩ rũkoragwo naruo na prosecution ya prosecutor ao a gũkorwo magĩ prosecute macira ma mĩtitũ, mĩtĩ ya mĩtitũ na kĩ. KRA onao nĩ makoragwo nao nĩ ũndũ wa macira maya ma kĩ ma taxes. Ona rĩu gũtingĩkorwo kwĩ ũndũ odd gũtuĩka atĩ EACC nĩ eka atĩa, nĩ etĩkĩrio. But as I said, no mũhaka tũkorwo na ithuĩ tũkĩrutithania wĩra na kĩ na DPP, tondũ it's the same case even with other institutions, yeah. Alright. Tũgũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie. Ngwĩciria ihinda nga narĩo nĩ rĩratũteng'eria mũno mũno, no ndingĩenda ngũrekererio ũtatwĩrĩte ta rĩu, mũngĩthiĩ ũguo mũtuĩke atĩ nĩ mwa recover indo mwĩ ta EACC, indo cia ungumania, gũcokaga gũgathiĩ atĩa? Twa recover indo cia mũingĩ, na indo cia mũingĩ iria tũkoragwo tũkĩ recover rĩmwe nĩ mbeca iria ciyĩtwo, rĩngĩ nĩ allowances ciaheanirwo mũndũ na akĩheo allowance na ndekire ũrĩa ekire, rĩngĩ nĩ mũndũ ũrĩhĩtwo mbeca. Na ahũthĩrĩte false certificate kwandĩkwo wĩra, kana nĩ outright theft, ũgakorwo nĩ ũrĩhĩtwo mbeca na ndwa supplyire. Mbeca icio nĩ icokagio kwĩ Consolidated Fund for appropriation, nĩguo ihũthĩke ĩkĩ ihũthĩke na njĩra ingĩ nĩ thirikari. Na noguo nĩguo watho ũtwĩtĩkĩrĩtie under the Anti-Corruption and Economic Crimes Act, atĩ mbeca ciothe no mũhaka icokio gwĩ Consolidated Fund. At the same time, nĩ tũrikavaga mĩgũnda ya thirikari ya mũingĩ ĩrĩa yoirwo, kana nĩ thibitarĩ, kana nĩ borithi, kana nĩ magoti, tondũ ona mĩgũnda ya magoti yanaiywo. Ya Kenya thoko. Airport, thoko, kĩ mĩgũnda ĩyo ĩrĩgistagwo under the CS Treasury as a trustee ya institution ĩrĩa, akorwo nĩ cukuru, ĩ tondũ ta rĩu tũngĩrora primary schools kana mathibitarĩ rĩ, they are not legal persons atĩ nĩ mekũregistwo atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa Githabai Primary School where I went to school. No rĩu PS Treasury nĩwe trustee wa indo wa mĩgũnda ĩyo yothe ya mũingĩ. No angĩkorwo nĩ institution ĩna legal person like University of Nairobi, rĩu mũgũnda ũcio nĩ ũhandagwo over to University of Nairobi, nao makaregister, kana Kenya School of Law. He indo ingĩ ikoretwo ikĩrikavwo, na ici nĩ unexplained assets. Tũkona mũndũ mũna ena indo, ena mĩgũnda ĩno na ĩno na ĩno na makari maya na maya, no oire maybe kahinda ka mĩaka 5, no mbeca iria tũĩ aanĩte rĩ, na njĩra iria ciagĩrĩire rĩ, itingĩkinya akorwo nĩonete indo ici. Na agacoka agakorwo, tondũ nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo declaration of income, assets and liabilities, ndadeclare indo ici gwĩ thirikari atĩ nĩcio onete e mũndũ wa mũingĩ. Rĩu indo icio rĩrĩa ciatuĩka forfeited through a court order to the government, nĩ icokaga ikendio, na ciendio mbeca icio igathiĩ gwĩ kĩ? Igacoka kwĩ mũingĩ, I mean, igathiĩ Consolidated Fund na igatuĩka cia kũhũthĩka nĩ thirikari na maũndũ mangĩ. Koguo icio nĩcio category cia indo iria tũkoragwo tũgĩcokia na ũrĩa icokaga gũgũcoka gwĩ thirikari. Alright. Hena watho wĩ process-inĩ ya bunge wa anti corruption. Ndiũĩ kana hihi no ũtũtarĩrie hanini wĩgiĩ watho ũcio, angĩkorwo nĩ ũkũhetũkio. Nĩ rĩendekithia rĩa watho kwa ihinda rĩrĩ, no angĩkorwo nĩ ũgahetũkio rĩ, mendekithia marĩa meho hihi megũteithĩrĩria haro ya ungumania na njĩra ĩhana atĩa? Ĩ kwĩna watho ũcio wa Anti-Corruption Amendment Bill 2025 ĩrĩa twathondekire EACC hamwe na Attorney General Office, Office of the Administration of Justice, na ũgũteithĩrĩria na njĩra nyingĩ mũno, especially gũcokia indo cia mũingĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ ũingĩraga ungumania-inĩ hatarĩ kĩndũ arona. No mũhaka akorwo hena ka benefit, na rĩu tũngĩhota kweheria benefit ĩyo kuma kwĩ mũndũ ũcio rĩ, nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtuĩka ta deterrence kana kwagithia ungumania cama. No rĩu watho ũcio nĩ ũgũteithĩrĩria. One, ũndũ ũmwe ũrarĩrĩria nĩ gwĩkĩra hinya ũhoro wa gũcokia mbeca iria mũndũ atarahota kwerethera ũrĩa acionire na nĩ asuspectĩtwo nĩ akoretwo agĩka atĩ akĩ-involve na ungumania. Ũndũ wa kerĩ, nĩ ĩrathima ihinda rĩrĩa macira ma ungumania magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩka nĩguo matuĩke marĩkio na ihenya, maconclude na ihenya, na nĩguo ona gwĩkĩra hinya igoti ritũ rĩa Anti-Corruption and Economic Crime Division na Special Magistrates Courts, nĩguo makorwo specific arĩa akorwo nĩ cira nĩ warehwo, andũ nĩ ma take plea, nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩka within 6 months, na ũguo nĩ ũkuonithia maciaro ma mbara ĩno ya kũhũrana na ungumania nĩ megũkorwo makĩoneka na ihenya mũno makĩria. Ĩĩ. Koguo macio, those are the key points iria, among other things, iria watho ũcio wahĩtũkio ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria mbara ĩno ya kũhũrana na ungumania. Ĩĩ, nĩ ngatho mũno mũno mũno. Ndĩrenda ngũhe ihinda rĩrĩ nĩguo hihi ũkiuge ciugo ciaku cia gũthiĩ tũrĩkĩrĩirie, na no ũgĩtwĩre matanya marĩa rĩu tũgũgĩkorwo twĩ namo na EACC mahinda ta maya bũrũri ũrona ungumania ta wambatĩte gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Reke nĩ ngwarĩrĩria ũhoro wa maũndũ matatũ. EACC harĩa ĩkinyĩte ĩna strategies inya nditũ mũno cia kũhũrana na ungumania. Ya mbere nĩ kũrora capital intensive programs, projects, project iria iraheo mbeca nyingĩ nĩ thirikari, tũkorwo tũkĩmonitor ũrĩa irathiĩ na mbere na ũrĩa iratuĩka na ũrĩa irarĩhwo. Wa kerĩ nĩ gwĩka kĩndũ kĩretwo integrity testing at service delivery points, nĩguo tũhote kũheana ũhoro wa kũheana ihaki rĩ, tũhũrane naguo, tondũ ũhoro ũcio wa kũheana ihaki nĩguo ũrathiĩ nginya macinani, ũgatuĩka nĩ ũra affect Wanjikũ na Wambui na andũ arĩa angĩ othe. Ũhoro wa gatatũ nĩ ũndũ wa asset recovery, nĩguo tweherie cama wa ungumania rĩ, tũkorwo tũkĩona strategy iria tũgwĩkĩrĩra hinya nĩguo tũcokie mbeca icio cia mũingĩ iria ingĩkorwo ciyĩtwo. Na wa kana nĩ ũhoro wa kũnyitanĩra na agencies iria ingĩ, tũheane, twĩkĩrane hinya, na ona ti agencies iria ingĩ, even international cooperation. Ta rĩu nĩ tũnyitanagĩra na UNODC, United Nations Office on Drug and Crime, nĩ tũnyitanagĩra na partners angĩ, Interpol, nĩ tũnyitanagĩra na asset recovery agencies cia East Africa, South Africa, nĩguo tuone ũrĩa tũngĩhota gũcokia mbeca cia mũingĩ, tondũ rĩu harĩa hakinyĩte nĩ atĩ mbeca ciaiywo iratwarwo nja ya bũrũri. Na rĩu cooperation na collaboration with other international agencies is very very key. Wa kerĩ nĩ ngwaria ũhoro wa mũingĩ. Niĩ ta Mbaire rĩ, rĩu nĩ rĩtwa rĩakwa rĩa gatagatĩ. Mbaire. Niĩ ta Mbaire rĩ, nĩ atĩ ingĩka nĩguo hote kũhũrana na ungumania? Kuona atĩ nĩ ndoya jukumu, my civic duty, kuona ungumania nĩ wanyiha. Na nĩ twagĩrĩirwo as wananchi tũrore andũ arĩa tũraiga itĩ-inĩ, kana nĩ chairman wa mũnanda, kana nũ mũrathura ta MCA wanyu, nũ mũrathura ta MP wanyu, na mũrathura nĩkĩ? Tondũ ũngĩthura mũndũ tondũ nĩ akũheire mbeca rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩcoka kũmũ